Ndiĩmenyaga ũrĩa matiganire, tondũ njiguaga niĩ ndatigĩirwo baba. Baba nake anga akĩona handũ hau nĩ haritũ, akĩndwara ha cũcũ ngĩti-inĩ. Agũtiga ha cũcũ ngĩti-inĩ? Ĩĩ, nĩguo ndaheagwo rũgano nĩ my aunty no nĩ apacire. Rĩu rĩ, andiga hau rĩ, rĩu makĩigua mwana akĩrĩra ngĩoywo. Arĩria dad harĩa arĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ akuona video ĩno. Dad, harĩa ũrĩ, niĩ nĩ niĩ Elizabeth Wairimũ, ona ngorwo ndiũĩ cũcũ ũrĩa wakĩnduire, no nyende kũmuona. Ongorwo ona cũcũ eho, no nyende kũgĩa wendo wa cũcũ, anyitĩrĩre gap ĩyo cũcũ aratũire nayo. Yeah, no nyende kũmuona dad. Baba wa Elizabeth etagwo atĩa? Etagwo Wangonya, Bernard Wangonya. Bernard Wangonya. Agũtigĩte Naikuru kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri. Eh, VI. VI. Eh. Ũko biũ biũ no ũigue kĩrĩro gĩkĩ kĩa mwana waku kĩa mũirĩtu waku. Nĩ abataire gũkuona. Nĩ aramiss gũkuona na nĩ kĩhoto gĩake. Gũkuona. Maithori macio rĩ, na nĩ mahutia tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa mũciari waku e muoyo ũmuone. Na nyina wa Elizabeth tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkuona video ĩno, ĩtĩkĩria mũirĩtu waku onane na ithe, mũ link na baba wao monane na ngoro yake nĩ ĩkũiganĩra. Pole Elizabeth. Ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Ngatho nyingĩ mũno nĩ we subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, we ũtũrũmagĩrĩra ũtukũ na mũthenya ũgĩcaria content ĩrĩa twĩkĩrĩte, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na by the way rĩ, twĩna Barũthi Movies Channel, ũguo ona ũgĩ subscribe ngwa Barũthi wa Thayũ TV Gĩũka kũu YouTube caria Barũthi Movies Channel. Now, channel ĩno rĩ, tũgũkorwo tũgĩkĩra indo nyingĩ mũno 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 makĩria. Ndĩramenyithio wega nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra indo one cia gũgũthomithia, kerĩ cia gũgũkenia, ngerwo ingĩ cigũkorwo ci funny. Tũu tũindo interesting twa gũgũkenia na movie creative mũno makĩria cia gũtigĩrĩra nĩ cia gũthomithio kaũndũ thĩinĩ wa society. Tondũ society citũ nĩ we nĩ ũĩ thĩinĩ wa society maũndũ maingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, na kũu nĩ tũkuona morutani matiganĩte megiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩinĩ wa society itũ. Koguo ũingĩre YouTube ũcarie Barũthi Movies Channel. Twĩna trailer ĩgũkorwo ĩgĩũka ica ikuhĩ na to ũguo tu, hena movie ndiũĩ kana ngũhithĩre, reke ndigũkũhithĩra, amba ũingĩre kuo we ũmĩeterere, ĩrĩa thaa ici ĩ riko. Ĩraturwo nĩ andũ anini na andũ mena mayũ na andũ moĩ gũthaka thenema iria cigũkorwo ciĩ interesting mũno makĩria ti harĩ Kenya, ti harĩ rũrĩrĩ no nĩ harĩ thĩ yothe tondũ cigũkorwo ci cia gĩthweri na gĩthũngũ no nĩ movies cigũgũkenia mũno makĩria. Koguo ingĩra YouTube ũcarie Barũthi Movies Channel. Ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Na no wega ngĩkũririkanie atĩ nĩ tũgĩkoretwo tũrĩ mũhari-inĩ wa mbere Gũgĩkwenderia mburoti, na to mburoti o ũguo, ithuĩ tũkwendagĩria mburoti ciĩna title deed na mburoti ciĩ kũndũ kwega. Na ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa Malindi. Nĩ njũĩ ma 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 nĩ weriragĩria kũgũra Malindi, no gũgĩthira ũtoete gaburoti ona kamwe. Ĩĩ tondũ nĩ ũĩ nĩ twĩrĩga kuo. Rĩu twĩna project ĩrathirĩrĩkĩra, ĩtigarĩtie mburoti kenda peke yake kũrĩa Malindi. Tũraria ũhoro wa ndagĩka thate peke yake kuma Malindi town. Ĩtagwo Amana Gardens. Ĩyo nĩ project ya Golden Dreams Lands and Properties Limited. Ĩtigarĩtie mburoti kenda na nĩ ya 50 by 100 in size. Ũrute tũkamĩendia ciringi 300,000, ũrute deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ. Thogora ũcio wa 300,000 nĩ inclusive of title deed. Nĩũĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũgũre mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka thate kuma Malindi town ũhutĩtie highway. Are we together? Project ĩno ĩhutĩtie highway nĩ ndure mabarabara na ĩgekĩrwo bacon. Haha highway-inĩ nĩho maĩ magerete na nĩho thitima igerete. Koguo ndĩrakwenderia kĩndũ very prime. Ũngĩaka nyũmba ya ngoroba ĩmwe kana igĩrĩ nĩ ũrona iria. Koguo nĩ ũrona nĩ haha ndĩrakwenderia. Haha no wake nyũmba cia agendi, no wake kĩrĩa gĩothe ũgũbatara. Kĩa ũĩ gĩakagwo barabara-inĩ. Koguo this is a great opportunity kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũigithia Malindi, igithia highway-inĩ. Oya namba ya thimũ ũke inbox, ciatigara mburoti kenda, Ũke nĩgetha ngũhe kĩ? Ngũhe ngũikĩrie mabu ũcagũre gatagatĩ ga icio kenda ũkuoe kamwe. 0798 008 008 0798 008 008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Sasa good, ngwĩhoka gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũsubscribĩte ĩni nĩgetha tumagare thabarĩ ĩmwe. Ũmũthĩ twĩna ngwenda gweta kairĩtu no ndikwamba gweta kairĩtu tondũ no ũgĩkorwo ũrĩ ũguo kahũthie na no ũkorwo gakĩrĩ na bamĩrĩ. Anyway, geithĩka. Ndageithĩka mũno. Nĩ thayũ? Ĩĩ, ndĩna thayũ mũingĩ. No nĩ ũgũkena nĩ ndĩramenya nĩ ũrĩte tiguo? Twĩre wĩtagwo atĩa kũhetũkĩra kamera ĩno yaku, twĩre wĩtagwo ũrore haha, sawa? Tigana na kũrĩa ũrore haha. Ndaiguithania? Ĩno nĩyo kamera, ĩrĩa ti kamera. Ĩni, sawa. Good. Ngeithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Okay, geithĩkai, kwa marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wairimu Wambui, ya kana nyina wa ciana igĩrĩ. Taigue. Nona nĩ ngwĩcirĩtie. Joy na Evra. Joy na Evra. Yeah. My goodness. Elizabeth, kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Eldoret, no njiarĩirwo Kajiado County. Okay. Yeah. Oh, that's good. Koguo kũrererwo nĩ kũ hasa? Kũrererwo nĩ Eldoret. Tũtware tũtware kahora. Gũciarwo gwaku, kũrerwo harĩa ũgũka rĩu nĩgetha kĩambĩrĩrie life ta andũ arĩa angĩ. Okay, njiarĩirwo birth certificate yakwa yaugaga Kajiado County. No ndĩkorete ngĩrererwo kũndũ gwĩtagwo Eldoret, kũndũ gwĩtagwo Matharũ Timboroa. Kũu nĩkuo thomeire, nĩkuo ngũrĩire, nĩkuo thomeire na ngarererwo kuo. Na ngagimarĩra o kũu. Kuma hau? Kuma hau rĩ, nĩ ndathomeire kũndũ gwĩtagwo Dries, nĩ na kũu Nandĩ-inĩ thĩiniĩ. Nderetwo nĩ cũcũ, na anderete kuma ndĩ mũnini kuma na mĩeri 6. Na andera rĩ, mami witũ nĩ akĩndigire. Rĩu niĩ ndirĩ ndona love ya mami. Wait a minute. Baba wanyu, mamu wanyu arĩ single mother kana? Okay, hĩndĩ ĩyo ngĩtigwo njeragwo nĩ kũhika ahikĩte Naikuru. No thaa ici ndiũĩ mũthee, no ndamuonire rĩmwe ndĩ mũgima nĩ ndamwethete. Oh, wamũcarĩtie wĩ mũgima? Ĩĩ, ndamũcarĩtie 2013. Ndĩ na nda ya my first born. Nĩ ũrĩa na kũu ndathiĩte gũthomera kothi rĩ, nĩkuo ndacemanirie na mũndũ njũĩ nĩ mbarĩ ya baba, nĩ yanyonirie kuo. Oh, wathiĩ mũthee akwĩrire atĩa? Athiĩ nĩ anyamũkĩrire, no kĩrĩa thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Rĩu sister yake nĩ yamwĩraga. Yeah. Akĩmwĩra atĩa? Akĩmwĩra ũyũ nĩ mwana waku. Arabu? Wairimũ. Mũthee akiuga atĩa? Mũthee nĩ agĩkenire na akĩndwara gwake mũciĩ. Andwara gwake mũciĩ mũtumia eciragia nĩ mũtumia ũngĩ akĩmũrehe tondũ ndarĩ mũritũ wa my first born. Akĩrwo ehe iria akĩrega kũhe. Rĩu rĩ niĩ ona erwo rĩu ndĩ mwana wake rĩ, rĩu enda kũhe niĩ ngĩrĩrega. Ngĩra baba thengiũ. Ndĩ mũhũnu. Wow. Rĩu rĩ muoka kũranwo haya, mamu wanyu na baba wanyu matiganire mũrĩ anini? Ndĩna mĩeri 6. Wĩna mĩeri 6. So how? Ndiĩmenyaga ũrĩa matiganire, tondũ njiguaga niĩ ndatigĩirwo baba, baba nake anga akĩona handũ hau nĩ haritũ, akĩndwara ha cũcũ ngĩti-inĩ. Agũtiga ha cũcũ ngĩti-inĩ? Ĩĩ, nĩguo ndaheagwo rũgano nĩ my aunty no nĩ apacire. Rĩu rĩ, andiga hau rĩ, rĩu makĩigua mwana akĩrĩra ngĩoywo. Rĩu ndoywo rĩ, ngĩheo maĩ arĩ ngĩnyua maĩ maingĩ mũno. Yeah. Rĩu hau nĩho ndanjirie kũrerwo na ngĩkũrio ta arĩa angĩ. Kuma hau ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Kumania na hau rĩ, ũrĩa mũndũ onaga wendo wa mũciari na mũciari okĩte mũciĩ rĩ, nĩ ũrona nĩ arenderera mwana ũrĩa ũngĩ, ndĩna sister erĩ, tũrĩ atatũ niĩ nĩ niĩ mũkũrũ. Nĩ ũrona nĩ aracagũra ma sister, nĩ ũrona nĩ arenderera ũrĩa ũngĩ kũngĩra. Ona tũthiĩte tuge nĩ twathiĩ gũcera gwake, nĩ ũrona nĩ arenderera ũrĩa ũngĩ mũno kũngĩra. Rĩu nĩ ndakoragwo na ruo rũingĩ mũno, tondũ nĩ ũrona ũyũ nĩ arendwo mũno no ndũrendwo mũno. Ngakorwo na ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ. Okay. Rĩu warerwo nĩ cũcũ? Ĩĩ, nderetwo nĩ cũcũ. Na ndehota maybe gũkũrera ta ũrĩa mamu wanyu angĩakũrera? No ndingiuga cũcũ nĩ anderete ũru, tondũ niĩ cũcũ nĩ anyonagia wendo gũkĩra mami, niĩ ndirĩ ndona wendo wake ta cũcũ. Mamu wanyu atũire kũ? Mami aikara he hĩndĩ aikaraga Naikuru, agĩcoka rĩu akoragwo Isiri. Ĩĩ. O haha Isiri? Ĩĩ, o haha Isiri. Nĩ mwoine nake wega? Ĩĩ, mami nĩ twoaine nake wega, no ona thiĩte gũcera nĩ njonaga hatirĩ wendo ũrĩa mũndũ akenagĩrĩra mwana wake ndionaga. Ĩĩ. Kwanja wacoka waririkana harĩa agũtigire. Na rĩu we ndwĩkĩmũmena tondũ nowe. Ndiũmũmena tondũ nĩ anjiarire. Nĩ ng'ang'anaga gũthiĩ no nĩ ũrona hena ubaguzi. Nĩwona ona sister ona ũrĩa mũngĩikara atĩ mũndũ akũhũrĩre thimũ nĩ hinya. Sister ndangĩkũhũrĩra nginya thimũ. Ĩĩ ndangĩkũhũrĩra. Okay. Ĩĩ. So how did you feel werwo atĩ watigirwo harĩa gate-inĩ nĩ your mom? Ica nĩ gũ feel ũru mũno na ngaigua ngoro yakwa ĩhinyĩrĩrĩkĩte. No rĩu kĩũndũ kĩu rĩ, thaa ingĩ nĩ njĩraga Ngai tu ahe yani anyũmĩrĩrie tondũ hena twana tũteagwo na tũkarogotwo. Na rĩu tondũ ndiakuire ngera Ngai thengiũ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩ woka nĩ warĩkia mathomo Ĩĩ. ma primary, nĩ ũgũthiĩ high school? Ndiathire high school. Rĩu rĩrĩa ndendaga gũthiĩ rĩ, nĩguo ndatwarirwo kwa my aunty Naikuru. Nĩ mami andwarĩte. Ndathiĩ rĩ, rĩu ngĩona nĩ ndĩratuo ta maid niĩ ngĩũra kũ? Ngĩũra kũu. Ngĩthiĩ kwĩ beshte yakwa na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Bungoma. Nĩ ndarĩ nginya na gathimũ. Rĩu ndathiĩ rĩ, ĩtiguo rĩu ngũhũrĩra cũcũ ndĩmwĩre, ngũmũhũrĩra na namba tofauti ndĩmwĩre cũcũ ĩ niĩ ndirĩ, niĩ ndĩ kũndũ fulani na fulani ĩ, niĩ nĩ nyumire gwa ta, tondũ niĩ wĩra ũrĩa niĩ ndĩraheo na ndikũhota nĩ mũciri, niĩ ndirĩ ndahiũhirio na mũciri. Ĩĩ. Rĩu ngĩona nĩ ndĩragerera maingĩ niĩ, rĩu cũcũ akiuga mwana ũcio nĩ agĩrwo kũrĩa arĩ. Ngĩgĩcoka Nairobi tondũ ndatwarirwo Nairobi ndagĩrwo. Ndathiĩ Nairobi ĩ, ngĩra mami nĩ ndĩrenda gũcoka thukuru, gũthiĩ thukuru yani rĩu secondary tondũ nĩ ngĩtĩtwo. Mami augire gũtirĩ na mbeca cia kwananga kũrĩa ũrarĩ no ũthiĩ ũthomere kuo. Rĩu niĩ ndiakĩrĩ na wĩki, nĩ ndarakarire mũno na ngĩrĩra biũ. Na ndarĩra gũtirĩ mũndũ aranjĩhũgũrĩra. Eh, rĩu tũikarangĩte rĩu ndanjia kwendana rĩu gũcemania rĩu nginya na anake nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga. Ngĩgĩa nda no ndiamenyire. Ndagĩa nda rĩ, nĩ ndatwarwo Mwanake polytechnic. warutana nake kũ wĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Rĩu ndĩ Isiri, cũcũ he mburoti akoragwo nacio nakũu Isiri. Rĩu nĩkuo twacemanirie na mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Rĩu na twakĩendana. Kumbe mũndũ ndarĩ serious. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kairĩtu kanini? Ĩĩ, ndarĩ na 19, ndarĩ na 17 years. To thaa ici wĩna kĩ? Thaa ici ndĩna 27 years. Aya, okay. Eh. Tũgĩkĩendana ngĩthiĩ thukuru, ndiarĩkirie polytechnic tondũ ndarirwo na nĩ nenehire ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana na ndiramenya ona kiriniki ndathiĩ nda ĩ nene. Eh, tondũ ndera mami ĩ, kwanza nĩkĩo rĩu gĩatũmire ona rĩu nyambe njũre thiĩ thukuru, ndamwĩra ĩ, anjĩra ndagĩkwĩra ũtware mahu macio kũrĩa waruta. Ndiarĩ na wĩki. Eh. Ũgĩthiĩ kũ? Rĩu nĩguo nda rĩu nĩguo gĩtiribũ kĩu ndathire gwetha dad. Rĩu he mũndũ atwarire rĩu nginya kũu ngĩthiĩ ngĩmũrora. Eh, nĩguo ndamenyire dad hĩndĩ ĩyo. Na kumania hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndamuona rĩngĩ na maitho, ona namba nditũirie. Eh. Nĩ ũmicaga kũmuona? Nĩ no nyende kũmuona, no mami ndendaga kũigua ũguo. Ndũkĩmwĩrĩre haha, mwĩrĩre Eh, haha. Mam, ũngĩkorwo nĩ ũranyona, niĩ no nyende kuona dad. Ona okorwo nĩ ũhikĩte kũngĩ, no wendo wa wa baba no nyende kuona tondũ cũcũ nĩ arĩ wendo wakwa mũno, onokorwo guka eho, sorry guka tondũ nĩ mũkĩnderete, no nĩ wega kuona baba nyonage nĩwe ũyũ. Arĩria dad harĩa arĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ akuona video ĩno. Dad, harĩa ũrĩ, niĩ nĩ niĩ Elizabeth Wairimũ, ona ngorwo ndiũĩ cũcũ ũrĩa wakĩnduire, no nyende kũmuona, ongorwo ona cũcũ eho, no nyende kũgĩa wendo wa cũcũ, anyitĩrĩre gap ĩyo cũcũ aratũire nayo, yeah, no nyende kũmuona dad. Wamũtigĩte mũico kũ? Kũndũ gwĩtagwo Naikuru, nĩkuo ndamũtigĩte. Naikuru ha? Naikuru kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri. Ndũndũri. Eh. Okay. Wow. Gĩthaka ĩhure. Wow. Baba wa Elizabeth etagwo atĩa? Etagwo Wangonya, Bernard Wangonya. Bernard Wangonya. Agũtigĩte Naikuru kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri. Eh, VI. VI. Eh. Ũko biũ biũ no ũigue kĩrĩro gĩkĩ kĩa mwana waku kĩa mũirĩtu waku. Nĩ abataire gũkuona. Nĩ aramiss gũkuona na nĩ kĩhoto gĩake gũkuona. Maithori macio rĩ na nĩ mahutia tondũ Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa mũciari waku e muoyo ũmuone. Eh, na nyina wa Elizabeth ũyũ nĩnjũĩ nĩ ũkuona video ĩno. Ĩtĩkĩria mũirĩtu waku onane na ithe, mũlink na baba wao monane na ngoro yake nĩ ĩkũiganĩra. Pole Elizabeth. Thank you. Rĩu kuma hau wathiĩ hĩndĩ ĩyo wamuona rĩ, Eh. life yahana atĩa? Ndũrĩ wĩra, eh, ũrĩa wakũhira ihu ti ta arenda ũhoro warĩo. Nĩamba kũhikia. Ũgũthiĩ nakũ? Mami nĩ amwarĩrie tondũ nĩ moaine na ndathiĩ ndahika. Ndathiĩ ndahika rĩ, ĩ, mami nĩ anjia kũnjũria irima nĩ kũhika ũhikĩte ĩ kana nĩ gũikara mũraikarania na mũndũ ũyũ. Tũikara tũikara mwaka tu na ndagĩa mwana wega ndamũgĩire 25 December 2013 nĩ ndagĩa mwana wega. Twaikara nĩ twanjia kũgiana mũndũ ũyũ aroka thaa ingĩ thaa 9 cia ũtukũ nĩoka na ngari ya atumia akũrũ nĩaigwo hau ngĩti-inĩ nĩ mũrĩu nĩ ndaga kũigua kwaga kũmũhingũrĩra mũrango tondũ niĩ ndinaigua ndĩ toro ũgũkĩrio na makobi. Niĩ ndiarĩ na ũndũ ingĩekire kaũndũ kanini rĩu tuge ndera mami, mami onaga nĩ niĩ mũru akona mwanake nĩwe mwega tondũ mwanake nĩ ambire kũmũhũrĩra thimũ mbere. Rĩu niĩ ndonekaga nĩ niĩ mũru. Twagiana twagiana nginya rĩa mũico nĩ moya mwana. Twagiana nĩwona nĩ ahũra kwanja ndamba ndauma nja ahũrĩra reke njuge nĩ ta mũiru ahikĩtio nĩ brother yake amũhũrĩra magĩre mwana matware gĩcagi. Na makĩoya mwana na magĩtwara gĩcagi kwao. Na niĩ ngĩbuata ndiarĩ na fare ndarĩ na ciringi 50 mũhuko. Ngĩkomberera fare nginya ngĩona cikĩnginyia Mũrang'a kwao nĩ Mũrang'a. Ndathiĩ Mũrang'a rĩ mwana wakwa nĩ ahithirwo mamu wao ndarenda kũnyona. Mwana nĩ ahithirwo biũ ndikone mwana ũrĩkũ. Ndang'ang'ana finally niĩ ndagĩcoka ngĩrĩraga na ngĩrĩra tu na kĩrĩro kĩingĩ biũ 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 biũ. Tondũ ona ndaikara biũ no ndĩrathiĩ kũu niĩ ngĩona niĩ nĩ ngũ na hĩndĩ ĩyo ndĩra bleed nginya nĩ stress ndirĩ na otherwise ndirĩ na kũ. Ngĩikaranga cousin yake ĩmwe rĩ ĩkĩnjĩra nĩ ngũkuonia wĩra no wende gũthiĩ Dubai ngĩmwĩra ĩĩ. So process tũkĩanjia cũcũ nĩ ma provide indo no rĩu cũcũ ndarenda kũnyonia nĩye arahũthĩra mam nĩgetha one kana wendo ũcio nĩ ũgũcoka. Nda process passport kĩ kĩ ciathondekwo ciagĩra. Ti Dubai ndathiaga kumbe nĩ Lebanon ndĩrathiĩ na ngwĩrĩtwo nĩ Dubai. Lebanon nĩ ndathiĩ ndĩna ruo rwa mwana ũrĩa nĩ atigirwo na kũrĩa ningĩ ndathiĩ ndakora nyũmba ĩna ciana 15 na rĩu plus cũcũ wao na guka na rĩu ciana ingĩ hau cia gũka. Niĩ ndakora nyũmba ĩyo ĩna ciana nyingĩ nĩ ndateceka mũno. Ndateceka ndateceka nginya handũ ũrahũrwo haro ya mwĩrĩ. Nĩkĩ? Ũrĩa hena maũndũ ũrerwo wĩke ndũrahota, ũrarĩrio kĩarabu ndũrahota. Haha gakinya handũ ũrahũrwo mbara ya mwĩrĩ. No ndarĩraga ngarĩrĩra Ngai ngamwarĩria na gĩkabira gĩakwa ngamũrĩrĩra akĩnduta nyũmba ĩyo ngĩcokio obici. Tondũ manjĩraga Elizabeth either go jail or you go work. Ngĩmera okay bas I will go work but not big house. Ndiarĩ ti nyũmba nene. Makĩkĩndwara nyũmba ĩngĩ. Ndang'ang'ana ndang'ang'ana nyũmba ĩyo mandĩha mweri wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ. Mĩeri ĩyo ĩngĩ nĩ marega kũndĩha. Wahũrĩra agent hĩndĩ ĩyo ndangĩkũigua nĩ ũguo nĩ mũrĩkanirie. Rĩu niĩ ndagerera ruo rũingĩ mũno ndagerera ruo rũingĩ mũno ndarĩkia contract mbeca iria ndaneirwo nĩ nini mũno. Ndoka gũkũ Kenya rĩ, ngerwo mbeca ciaku ũratũmĩra arũme ũgatũmĩra ithe wa mwana hatirĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tondũ ndamatũmĩire raundi ta 3 ũguo mbia. No matiramenya ruo rũrĩa ndĩragerera. Ndoka nĩ ndanyitwo na njĩra ngĩikara gwitũ thikũ 2 ngĩamba ngĩimba igego rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ imbu. Makĩanjia kwĩrana mũndũ no ngaci haha sister na mami mũndũ no ngaci haha arahũthĩra na ndoĩ kũribiri. Niĩ nĩ ndaiguire ngoro ruo na ngiuma ngĩthiĩ kwa my cousin ngĩanjia gwetha wĩra. Ndetha wĩra ndonire wĩra wa ũtukũ. My cousin akĩanjia kuga akĩra bamĩrĩ niĩ ndanjia ũmaraya. Rĩu niĩ ngĩgirĩka ngoro ngĩmwĩra niĩ nĩ wĩra nyonire na rĩu rĩ tondũ ndirĩ na thaa ici rĩ yambindi njĩke atĩa ndute hoteli yanyitanĩte na kĩrabu na nĩ night shift. Niĩ nguo ngĩrwo ngĩre ngĩgĩcigĩra na ũtukũ. Ndĩna handũ ha kũiga niĩ ndirĩ na handũ ha kũiga nguo. Ngĩthiĩ ngĩiga o kũu kĩrabu-inĩ kĩu. Ngĩciga hau counter-inĩ. Ndaciga counter-inĩ rĩ, mũndũ fulani akĩnjiguĩra tha akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta mbia icio ũgethe nyũmba ĩ, ũkombore tondũ ndamũheire karũgano. Ngĩkombora harĩa handũ hetagwo Maringũ, nĩũĩ Maringũ? Ndakombora harĩa Maringũ ĩ, ngenderea na tũmaica, ngenderea na tũmaica. Ai niĩ ngĩona maica maya nĩ maritũhire, tondũ nginya mbeca iria tũrarĩhwo ona nĩ tũnini biũ. Tuge thaa ingĩ tuge nĩ wathiĩ short, tondũ rĩu nginya rĩu nĩ njikirio, ndauma gũkũ hoteli, ndaikio gũkũ service ya kĩrabu. Thaa ingĩ nĩ ũgũthiĩ short ya cuba wahingũra. Rĩu mũcara nĩ watinio? Nĩ watinio ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Ndauma hau, na niĩ maica maya niĩ ndikũhota, ngĩ apply nyingĩ gũthiĩ Qatar. Ndathiĩ Ai, Qatar- ũcoke? Ĩĩ njoke. Ngĩgĩcoka Qatar. We twerĩtwo nĩ cleaner. Na ngari na mũndũ akandĩha, akĩndĩhĩra 50,000 cia commission. Andĩhĩra commission ya 50,000 rĩ, kumbe twarwo wĩra wa cleaner as in house to house. Per day ũgũkorwo ũthiĩte nyũmba nyingĩ mũno nĩgetha ũrĩkie. Ndũrĩ na otherwise ngĩrega wĩra ũcio niĩ. Niĩ ngĩona rĩu kaba rĩu kaba rĩu kũrĩa ndĩraregaga Kenya ĩ niĩ reke ngĩcoke kuo. Njũke nyone kana nĩ ngũgeria bũrũri ũngĩ rĩu. Ngĩgĩcoka nĩ kũndipotwo ndandipotirwo tondũ ndũnarĩkia contract rĩu nĩ kũndipotwo gũkũndipotwo. Nĩ ũgũthiĩ njera? Ĩĩ twathire njera nĩ kũhũrĩra borithi ũguo makamahe location magoka kũrĩa ũrĩ. Tũgĩkĩmahe location makĩnengerwo passport yakwa. Makĩnengera na mbia cia tiketi ngĩgĩcoka Kenya. Ndacoka Kenya rĩ, nĩ ndanjia ndenderea kũhacũ kũhacũ. Ndathiaga rĩu nginya wa mjengo, ngathiĩ o kũrĩa wĩra woneka wa kũhũra nguo ndona ngathiĩ. Gũkũ Kenya? Ĩĩ Kũ gũkũ rĩu? Kenya na gũkũ Buruburu. Okay. Na gũkũ kageto getagwo City Cotton. Ngĩikaranga ngĩikaranga kuo, niĩ ngĩona niĩ maica ningĩ anga nĩ maritũhanga rĩu nĩ ngũthiĩ kũngĩ. Rĩu ngĩona reke niĩ apply nyone Dubai rĩu kana nĩ kana nĩ ngũkĩona rĩu kwegega rĩu. Ngĩthiĩ kũ apply, ũrĩa ũrĩa ndathire kũ apply akĩnjĩra gũtirĩ wĩra wa Dubai ĩ, no kwĩna Bahrain. Ngĩmwĩra niĩ nĩ sawa ĩ nĩ ngũgĩthiĩ. Ndinathiĩ, ndekwo medical, ngĩkorwo rĩu ndĩna nda ya mwana ũyũ mũnini. Waruta kũ nayo? Ndĩna nda ũyũ mũnini, no ũrĩa mũgĩaga ndũgũ na mũndũ tondũ mũndũ nĩ mũndũ ndũngĩgĩikara We ũguo. nawe ũtemenyaga. Ndakora ndĩna ndaruta no plant. Ndarĩ na no plant guoko. Mũndũ akĩnjĩngĩca akĩnjĩra ĩno rĩ, waruta rĩ, mũndũ ndanyitaga nda naihenya. Rĩu nĩguo ndanyitire ya kairĩtu Na we wekĩrĩte yake na ndũkĩrĩ na mũthuri? Mũndũ nĩ ekĩraga nĩ ekoraga for emergency, tondũ mũndũ nĩ mũndũ ndũngĩgĩtũra ũguo nĩ wona. Ai. Rĩu nĩguo ndekorire Hau no kakara ĩ, wandeithia ĩ, atĩ mũndũ nĩ mũndũ. No maya ndũngĩgĩtũra ũguo mĩaka ũguo, no ngorwo ndĩ single ĩ, ndingĩgĩtũra ũguo. Nĩ wona? Nĩguo ndekorire ndĩna nda, ndĩna nda nĩ ndarũgwo na Ũyũ nake mweri. wamũruta kũ? Wamũruta woka wauma Aca nĩ wa gwitũ gĩcagi no twaragia, onake arĩ Qatar no no twaragia. Rĩu twamenyanĩire kũ nĩ wa gwitũ gĩcagi. Rĩu niĩ rĩ, ndamwĩra ndĩna nda nĩ ndarũgwo. Ndirĩ na wĩki. No kwanjia nyingĩ kũhacwo ndere mwana ũrĩkũ? Nginya thaa ici noguo njĩkaga. Thaa ici ona ingĩrĩra mũndũ ndĩmwĩre. Rĩu wĩna ciana igĩrĩ kana ũrĩa ũngĩ Ndĩna ciana nĩwatunyirwo? igĩrĩ. Ũrĩa nĩ ndatunyirwo. Na matiendaga thiĩ ndĩmuone. Mamũhithaga mũno. Ona nĩ maajabu he time ndĩrathiĩte matinamũhitha. No ngĩinũka no nginya mahithe mwana ũcio. Matiendaga ndĩmuone no nĩ We ndang'ang'ana. nĩ ũmicaga mwana ũcio? Nĩ ndĩmũmicaga mũno. Tondũ ndĩrakwĩra niĩ nĩ ng'ang'anĩte, nĩ ng'ang'anĩte mũno na mamũhitha nĩ ndahakikishaga mwana ũcio nĩ amenya na nĩ njũĩ marĩtwa rĩu. No Nĩ oĩ wĩ mamu wao? nĩ oĩ ndĩ mamu wao tondũ baba wao nĩ ahikanĩtie maita maingĩ. Na rĩu baba wao ahikanĩtie maita maingĩ nona ararehe ũyũ akarehe ũyũ. No niĩ ndamwĩrire mamu nona aga kũnyona daddy niĩ ndĩ niĩ nĩ niĩ mamu wanyu na nĩ koĩ nginya marĩtwa makwa mothe. No kũu thiaga na guoya. Rĩu ta juzi baba wao akũhũrĩra thimũ akũnjĩra guka wĩra guka wanyu niĩ maũndũ macio anga ndikwenda anga ndũ. Niĩ ũhoro ũcio mũraheithia anga wa mwana niĩ ndiũĩ nĩ irĩkũ mararĩtie. Rĩu aranjĩra okorwo nĩ ũkwenda baba wao nĩ arapacirie onake. Okorwo nĩ ũkwenda thiĩ kũu wĩtue mũtumia wa ngure ũikare kũu na mwana okorwo nĩguo ũrenda. Rĩu mũndũ anjĩra atĩ atĩ wĩtue mũtumia wa ngure. Ngure nĩ baba wao. Rĩu kũu nĩwona ona ndingĩhota gũthiĩ ndingĩhota gũthiĩ kũu tondũ ndũĩ nĩkĩ ũbangĩirwo. Baba wao nĩ ani support at least nyone mwana ũcio no thaa ici hatirĩ. Mamu wao no amũhithire. Ũyũ nake wa kerĩ rĩ, mwene mwana oigaga atĩa? Ndaragia. Okay, ndenda mwana nĩ mahanaine no bado no arauga story icio ndarenda, enda mũtumia. Koguo we nĩwe waumi, ko ũtambĩte gũthuthuria? Ndarĩ mũtu ndarĩ mũtumia no nĩ gũgaga. Nĩ kamwana o kanini ndarĩ mũtumia. Na wĩ okay? Nĩ nderaga mwana. Rĩu wĩkaga atĩa nĩgetha ũrere mwana? Ndona wĩra wa mjengo, ndona wa kũhũra nguo noguo njĩkaga. Eh, tondũ niĩ ndirĩ na wĩra permanent thaa ici. Ũikaraga kũ? Njikaraga na gũkũ Rũirũ. Rũirũ? Okay. Eh. Rĩu maica maku rĩu ũrona mahana atĩa gũthiĩ na mbere tondũ ndinaigua baba aria ta hena ũndũ ũreka atĩ wĩra ũngĩrwo stable. Eh. Mwana ena mĩaka igana? Wa mbere na mĩaka 9, no ũyũ ena mĩaka 2. Ena mĩaka 2. Eh. Koguo rĩu ona kuga nĩ ũrute wĩra handũ nĩ either ũmũtige daycare Eh. kana Kaingĩ ndĩmũtigaga daycare. Okay. Eh. Koguo wĩra waku nĩ wa kũhũra nguo. Ĩ gwa gũikara ũikaraga kũ? Njikaraga Rũirũ. Rũirũ. Gũkombora ngomborete. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, ũikaraga gwaku gwa gwĩkomborera? Ĩ nĩ gwĩkombora ndĩkomborete. Na ũrĩhaga nakĩ? Iria cioneka ĩ, rĩu ta thaa ici ndirĩhĩte, rĩu cioneka rĩ, rĩu ngaiga kĩrĩa kĩoneka, kĩoya nĩ kĩa nyũmba, na thaa ingĩ no nĩ thĩĩte nginya cia kũrĩa tondũ tũkinagwo nĩ gĩbarũa kĩu o mũthenya. Na ndakĩigua ũiga cũcũ wanyu ena mburoti Isiri? Enacio, no nĩ ciao matingĩgũteithia nacio. Niĩ to ndirĩ ndateithio nacio, ndirĩ ndona, yeah, no nĩ ciao. Wow, ngũkĩhoka ningĩ nĩ ũrakĩmenyerera ningĩ ndũgakĩgĩe ga gatatũ. Aca, ndingĩenda mwana, maica nĩ maritũ thaa ici ona ndingĩhota kuongerera. Aca. Mamu wanyu arĩ o Isiri? Mami Nĩkĩ arĩ o ekaga? Isiri. Mami no mwana biacara ũguo. Nĩ ũrĩ wamwĩra agũteithia akarega? Nĩ ndĩmwĩrĩte maugaga matirĩ. Na rĩu auga ndarĩ no ndingĩtinda ngĩmũbũci nyingĩ. Eh. Okay. Sister ciaku nacio? Sister akwa arutaga harĩa wĩra kĩrĩa taũni, nĩ mũcaruni. No ona ũngĩmwĩra atĩ 1 2 3 hata nalala njaa, akwĩra hata niko na fuliza, ndangĩgũteithia. Nawe no ũmũhũrĩrie thimũ ndangĩkũhũrĩra. Ũcio ũngĩ e thukuru. Ũcio ũngĩ e thukuru. Athomithagio no? Nĩ mami, ena baba wao. Okay. Eh. O inyuothe mũtirĩ mwa ithe ũmwe? Aca. Okay. We, rĩu kwanja we ndona nĩ ũrabatara gũtigithũkania na maũndũ macio ma kwanyu. Tondũ rĩu ningĩ ciana ici ciambia gũka itarĩ na maithe macio rĩ, nĩ ti ũgwati? Nĩ ũgwati. Na bado you still young at 27 wĩna ciana igĩrĩ cia maithe tofauti ndũkuona nĩ ũgwati? Rĩu ũreciria atĩa kũringana na meciria maku kana nĩgetha hihi ũtũcarie? Kĩrĩa kĩratũmire ũtũcarie? Ingĩmũcaria rĩ, niĩ ngwendaga harĩa ingĩteithĩrĩrio, niĩ ona ingĩona atĩ mbeca tu ndĩraiga o kawĩra tu nyone at least ndĩ sawa at least, no njigue ngoro yakwa ĩkenete hote kũrera mwana ũyũ. Tondũ saa zingine hata food nakosanga. Na ukiambia mtu anaona kama unamjoke. Yeah. Thaa ingĩ nĩ tũraragia na tũkanyua maĩ na gakima ũguo tũgakoma kana tũkanyua ona turungi ũguo. Eh. Okay. We, okay. Koguo ũngĩenda atĩa? Ngĩenda gũteithio ingĩ. Aya, ta reke njũrie, ĩ ũngĩetherwo wĩra? Ona ingĩetherwo wĩra no ngene mũno. Eh. Koguo no ũhote wĩra no ũgũ sustain. Wĩra no sustain wega mũno. Eh. Haya, akorwo nĩ kũigĩrwo rĩ, wendaga wĩra ũrĩkũ? Wa cirio. Wa cirio? Eh. Na rĩu wa cirio ndũkĩrĩ na goro mũno kũiga. Wa cirio rĩ, ndũkĩrĩ na goro mũno kũigwo tondũ cirio cikĩrĩ na goro. Noguo wĩciragia kana nĩ ũrĩkũ ũngĩ? Aca, to ũcio. Ona M-Pesa no ndĩciragia. Eh. Okay. Koguo ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV atĩa? Ingĩmwenda, ingĩteithĩka no njigue ngenete ngoro mũno, hote kũrera mwana ũyũ ndĩnake tondũ ũcio ũngĩ akĩrĩ kwao. Ona ningĩ no ngene nyonete mwana ũcio amũcokete moko-inĩ makwa, tondũ ti hahũthũ. Ti hahũthũ ũtarĩ na mwana wĩciarĩire na ndũramuona. Ti hahũthũ. Ndũkĩre arĩa mena mwana na ũmere nĩ ũrabatara kuona mwana, nĩ ũramũbatara akorwo hakuhĩ nawe. Okay, Paũlũ ngure, tondũ nĩwe ũcio ũthecaga mamu wanyu cindano. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ niĩ mwana wakwa nĩ ndĩrenda kũmuona tondũ onawe wĩna waku ũrĩa ũciarĩte na hau na ũikaraga nake. O ũcio ũguo ũrona wendo wa mamu wao, ona Evura wakwa nĩ arenda kuona wendi wa mamu wao na nĩ arenda kuona wendo wa mamu wao. Aigue akenete tondũ ti gĩkeno mwana ũcio ena cũcũ wao aikare maica marĩa ndaikarĩte. Niĩ ndirenda mwana ũcio, niĩ mũngĩnjokeria mwana wakwa nĩ ngũigua ngenete mũno. Mũngĩnjokeria tu, ngoro yakwa nĩ ĩkũhorera tondũ niĩ mĩaka ĩyo yothe ĩnana mũtũrĩte na mwana ũcio ndirĩ ndaikara na thayũ ndagĩka ona ĩmwe. Okay, ũguo kaboke mũrĩ a thĩna no muonage nĩ wĩ ũyũ. Ĩĩ. Okay. Ndĩkũmaindi kũheana namba yaku ya thimũ. Aca, nĩ Aya ngũheana. ũraheana, aya othe ũraria nao nĩ waragia nao na thimũ. Koguo mena namba yaku tiguo? Ĩĩ, ĩĩ. Aya kĩheane namba yaku ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0708 789 199. 0708 789 199. Ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Elizabeth Wairimu Wambui. Elizabeth Wairimu Wambui. Eh. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV tuma na Elizabeth kĩrĩro gĩake na wakĩigua ũngĩkinya biũ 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 nĩ ũkũmũkwatha kana nĩ ũkũigua nĩ abataire kũnyitĩrĩrwo we nĩ ũgũtua itua nĩ aheana namba yake nĩ mũkwaranĩria nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩmũteithia. To the concerned parties acio magwetwo mamu wao amwĩtĩkĩrie one baba wao kana baba wao angĩkorwo e handũ arĩ na nĩ arerora rũgano rũrũ igua kĩrĩro kĩa mũirĩtu waku cemania nake mwarangie ndũkwaga kĩrathimo ũkũmũtigĩra gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wake na nĩgetha agĩkinyũkia makinya macio mangĩ akorwo e mũndũ ũrahota kũmenya nĩ atĩa Aya mena mwana, Elizabeth no ende kuonaga mwana ũcio kana kũnengerwo. Kaba ũngĩrĩa thĩna wĩna mwana ũcio no ũmuonage nĩwe ĩ haha, tondũ nĩ kũima kĩhoto, ti kĩhoto mwana gũkorwo ndarona mamu wao na nĩ arona baba wao. Ti kĩhoto ona hanini na mamu wao e muoyo. Anyway, ũguo nĩguo gũkĩhana, koguo nĩ njũĩ nĩ mũkũigua ihoya rĩu. Ngĩkĩrĩkĩrĩria ngũririkanie Barũthi wa Thayũ TV nĩ iragĩire na a branch ya Barũthi Movies Channel. Koguo ũngĩingĩra kũrĩa YouTube ũcarie Barũthi Movies Channel nĩ branch itũ ĩyo ĩgũkorwo channel ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩdeal na ũhoro wĩgiĩ movies. Koguo ĩkorwo wĩ fan wa movies, tũgũkorwo tũgĩgwĩkĩrĩra movies cia gĩthũngũ na gĩthweri, movies iactĩirwo Kenya, movies njega, movies cia kĩrĩu na movies ũtangĩtigithia hĩndĩ ĩrĩa waigua ũmboekete handũ ha gũthiĩ kũnyua njohi handũ ha gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ta ma siasa wĩrorere movie citũ ingĩra kũrĩa gwa Barũthi TV movies kana Barũthi movies channel nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene mũno makĩria they are entertaining educative creative and they are funny nĩ kĩndũ gĩgũgũkenia na gĩgũ keep busy koguo wethe Barũthi movies channel nĩgetha ũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa metereire movie ĩroka ica ikuhĩ kali mũno makĩria ĩra act as we speak so tafadhali ngia huko twethe nĩgetha ũ subscribe channel ĩyo nĩgetha weterere maũndũ marĩa maroka ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega nĩ ngũkũhutĩirie kũrĩa mwena wa Malindi ndakwĩra wega twĩna project thaka mũno mũno ĩretwo Amana Gardens courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited project ĩno ĩ harĩa Malindi ndagĩka 30 kuma Malindi town handũ hetagwo Marereni ĩhutĩtie barabara highway na ndĩrerirwo highway ĩyo nĩ ĩraramio eh, nĩ gũtuo dual carriage tondũ nĩ bara ĩgũthiĩ ĩthiĩte nginya Tanzania nĩ barabara nene actually na koguo no wega gwĩka mathabu ma handũ haha haha he mũthuri tũrarĩ nake na aroiga arokĩte kuonera ũmwe wa andũ aya magũrĩte na korwo nĩ ũramũthikĩrĩirie wega aroigire ũngĩaka ngoroba ĩmwe kana igĩrĩ we nĩ ũrona iria koguo ti haraihu mũno na iria na nĩ handũ potential mũno mũrĩmĩre wa gũkũ ndũkĩrĩ igũrũ andũ mahandĩte mbembe meroni na indo iria ingĩ ciothe ciothe ũbataraga kũndũ kũu nĩ kũraura na mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie mabarabara o haha bara-inĩ ningĩ nĩho hagereire thitima na maĩ na maũndũ marĩa mothe wendaga area ĩno ĩna macukuru matano mamwe mamo nĩ Marereni Primary na Marereni Secondary kana Goni Primary nĩ nyingĩ around 5 or so na gũkũ nĩ kũndũ kũraikarwo nĩ kũndũ kwĩna majirani na mũgũnda ũyũ wĩna title deed tũrendia ciringi 300,000 deposit ya 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed nĩ kũrĩkia tũrarĩkia twatigaria mburoti kenda ũngĩenda mabu nĩgetha ũcagũre haha ũka inbox kũhetũkĩra namba 0798 008 008, 0798 008 008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndũge subscribe gwa Barũthi wa Thayũ TV na gwa Barũthi Movies Channel. TikTok no ũtũcarie, twĩtagwo Barũthi Studios kana Barũthi wa Thayũ. Facebook Barũthi Studios kana Barũthi wa Thayũ. Instagram Barũthi Studios kana Barũthi wa Thayũ. YouTube the same, na harĩa hangĩ hothe nginya Twitter nĩ ũgũtũkora. Thank you so much and God bless you. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washoba, Washo, wewe ndio ulifanya nifike hapa.